Kindu ngai athuire muno no no Uganda maragire ona nginya rito rwiti ku register karothwa twacokereria tuguthoma the standard ne tukwira mwiroreri niki kiratumire Judge Grace Nzioka atwire Joseph Irogo Jowi kioho kiriko Kinyonga no Kenya gutagita nago no ni kuga atiriri ni ta kwirwo ndukaima njera nginya ugakua haya Good news! Price for bulk SMS has dropped to 20 cents per SMS. If you own a school, a hotel or a sacco and you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From 20 cents only, you can communicate to your customers affordably. To join NiText, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rate in Kenya. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya muhegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mutheni kiureka buroti yakwa we. Yao, buroti no nikiureka ha. Urauga atia na eno ne otito didi yakwa. Nie kiwanje kidaguritwo diiki. Nie ni ndagurire mbere. We niwe mutunye. Nikara niki wada hu. Kagura buroti handu. Githie kurora ri. Kumbe ni enderio mundu ungi. Ungenda buroti. Handu ukugura no kurwo we comfortable ati hatikenderio mundu ungi buroti icio ri cionekaga ku ukagutware tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza kung'ethanira na Kasarani Police Station kana utuhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Inoro TV arauga ati DJ Covenant no kumuona wega Covenant muona makoragwo na mundu gwitwo DJ Smiles goko kwa metama DJ ma Inoro TV arauga ati DJ Covenant haya tione ndego kigweta DJ Covenant arauga ati mutirajira ingeuga kiundu DJ Covenant adumira no arikanaira tugicambua story ya muiretu uri ya wagire accident ari ari muru nweka wega DJ Covenant dakidumira information iyo tigo gwo na muiretu cio Jacinta ni aranyandikire message arajira ni akwiroragera to Jacinta urorandikite so we have the number na todoratirite gucarie nambari now you have the number ho maundu mothe so what we do with it ni ukujira you give guidance okay tugoshira ujire ukuona atia sawa sawa tota ukihena namba haha ninge I'm guided very well I'm guided okay gatheti ya the Standard haya ria mwisho mundu gwitwo Kenya kwari mwaka wa 1987 na etagwo Hezekiah Ochuka he was hanged ndu akogeriko garwa thirikari ya kigetagwo Kinyonga ni gwitwo na muhindo ukionaga ucio niwe tutire twaita mundu unge Kenya na ati anyongirwo atigetie hanini akinye miaka 34 riu andu no magituagirwo gikuo no matitagwo maikaraga njera maica mao mothe togo wa njera magatuika ageni a Simon Kibe njera-ini citu riu kurathire atia ira Njoroge jaji ogwitwo Grace Nzioka ni akoretwo akirumiria cira na andu ni marakenio ni mucirire wa mutumia uyu tukimwita mutumia no ni jaji mucirire wake no ria akoretwo agitwarithia cira uyu ri andu makoretwo makiurumiria na njira nene muno tondu ni cira ukoretwo gikirwo live ukona uria atua ni undu wake kumbe cira ni tuagwo na kihoto kihoto ni na ndokaigwa kiuria ciuria ati mundu agitwirwo ni kuri nginya igoti ni reconsider gatiriri we muragani
aria morage uria family uria uragitwo na nginya kana nginya njera ntota gutwara andu magakimanirira ku njera. Jaji araugire atiriri kuri mweri 19 mweri wa kenda 2018 turio haha nawe mundu gwitwo Irongo ni akorire mwiretu gwitwo Monica Kimani nyumba iretwo Ramuria Garden Apartments na wira ni urona ni ati ni mambete kunywa kawaini gutamenyekaga kana kawaini kau niho ekirirwo dawa tondu Irongo acokire goita Monica na kumuthenja ta mburi amucurĩtie uria tucuragia mburi na agitigira aura thakame nginya itata ria muico. Ira jaji agitwira Irongo ku kinyongari ati uria arekirio no mundu anyitanagiria moko gukona go clutch your arms na when he was condemned to hang. The pain was however nowhere near that suffered by Monica Kimani. Ugo rikugatia ati the pain ya Joy ya kiohori was nowhere near that suffered by Monica Kimani. Ati ruo ruria Monica iguria kiuragwo ri ni ruingi na rugakira nginya ruo rwa kuoha Joy. O Joy ugu araiguire ruo akiohoira atwirwo kinyonga. Au atire ruo araiguire ruo rutingirigithanio na ruria rwagereirwo ni mwiritu gwitwo Monica. Ruo ruria athinjirwo ta mburi mburi uria woe tuthinjaga mburi uguo niguo amwikire. He mundu jaji ararora na jaji reke ngure ni marora maundu maingi muno. Jaji ararorire Joy arona weri you are unrepentant. Nugo ni kuga ati wandu ndorania kuhera ndorania kuigwa ruo rwa iko kiu ni ngukuboragire twakurora ri you are not ready to reform. Ndungigaruruka we ndungicenjia ona nduronekana yani tondu ucio ti ndurona wekire ri tugukuhora uikarani na andu ate umangeage kumbe ndungi reconciliation family ici ya Kimani na ya Joy na matiaranagiria they cannot see eye to eye. We waraniria na mundu akuragire mwana do you know thie o here aita ange mwana waku mwari aki Joroge mwari na mundu akuragire mwana mwari niki mugikomkiaria tokire nake unamenya ruri taruri ndatwirirwo kunyogo koni kunyonga naguo ri to get corona family ru agiraitirwo ira nituge na family igirita na ciana an eye for an eye ditikanetie nayo yeah ni ditikanetie nayo jicho kwa jicho kila ditikanetie nakio ni mundu akue muri wa we kotara na ruo ruria family ya Monica ina ruo which I agree very ruo matirio naga mwana wa ekaburi ejero eno thia mathiko muno ukona kiakira ikoragwo muno riu na ni mathiko ma mundu gukua gikuo na chorokia Ngai ruo ni kungeo nikio jaji araigire atiriri mundu toyu no tuge arekererio kweli aragire my answer is on the negative. Yari murder most foul. He inflicted grievous harm on Monica, killing her unprovoked. Monica dari hado amwiriria ngati kana ma ekogita. One. Hatiri hado Monica ogitire Joy. He kaundu kange jaji aronire. Arorire Joy arera Joy atiriri. Kuringa nginya no thuthuria wikitwo wewe mundu andu eri thiini waku. We mundu mwega wa kanitha no thia kanitha no thiini waku ni kuri mundu nge very dangerous. Oguo nie jaji Grace Nzioka ndingikurekia. Uguthie no kuohwo jera maisha maku. Haya twambe turugame page tu twari uhoro wa kindu opinion yege ukite. Yake. Kwina andu marashira uhoro wa riri. Ati gwakinyira ni uhoro wa sexual offenses ri. Arume ni matesagwo muno Kamau. Tugwakinya ni kurashira uhoro wegie riri. Uhoro wa sexual offenses. Sexual offenses ri ndeheaga mundurume kaingi affair hearing. Mundurume ni asafaga na mutumia angikoro ni atumia ni mahaha magarume kimwiri. Yes. Ndio Yes. Mutumia agakwahama. They give lesser sentences to women. Narua negotiate marashira ni kushiro kurashiro nigetha kumenyeke guguthia atia. Taroma what they argue.
Tatusome how the argue ni mundu mareto igonga ni Director of Public Prosecutions. Sentences provided in Sexual Offences Act are constitutional. Kogwo kwina watho itikiritie wa kiwatho. Parliament has powers to prescribe minimum or mandatory sentences. Kogwo bunge no ihote kuhitukia watho wa kuga mundu agire kuoha ihinda rigana atia. Court of Appeal opened an issue that was not raised in the High Court. There is no unanimity on how judges and magistrates should deal with the sex offenders. Utina watho o stipulated wa kuga ati mundu agihite agire gwikwa atia. Judges cannot legislate on issues left for Parliament. Kugo bunge yukenda watho wa gutigirira watho urondekwo wega. Tondu jaji tu uthondekaga watho na the Supreme Court should overturn the judgment. Taru ungikorwo uigirirwo kana utwaritwo igoti-ini na ira ti muiganu wagiria guthia atia inake gicu kiarauga atia. Gicu kiakagwa Sexual Offences Act offends the Constitution for providing mandatory sentences. Kuga ati ni mandatory no gwagi kurorwo wanyitwo na ihitia ri he maundu magiria guconsider ti mandatory. Parliament took away judges and magistrates' discretion by prescribing the sentences. Yeni judge ni maimiro kanya ga kuga ati mundu agiria kuoho ihinda rigana atia bunge kiuga ati wagiria ginya kuoho miaka igana ona. Tondu bunge ti yo yohaga mundu ni judge wagiria guthikiriria cira. Kogwo bunge marute wira wao wa kwitukia magoti ma ginya avocado. The act offends separation of power as it is not the work of Parliament to jail offenders. Na utayo ege tira wa mubunge kuoha mundu. The law does not give an offender to mitigate or seek variation of orders. Watho drahe mundu urio hititie riri kanyaga kuga iheciro wako ni ungiatuo ndungi. At the same time, the voice of the victim and the society is not considered. Yani nona reciro tuago wa mundu anyitagitwo na sexual offense. Again, the Supreme Court should affirm Court of Appeals verdict. Haya, amicus curiae arata igoti hindira tondu ni mundu rathite igoti ni arathite atiriri. A convict wanted the judge to allow them to handle each case differently. Gwati ga kwirwa atiriri tondu wanyitikana yetiari ya sexual offense ete wagire gutengerio kana wagire gwikwo kana ihinda rigana ona. Ocira ugacirwa weguo. Amicus curiae maraira judge atia. Judges discriminate against women and girls by giving lesser sentences to sex pests. Atumia mone maigua mahinyiririo muno ni kuigwa ati he mundu wanyitikana ihitiria ria kumahahama no aheo kioho kinini. There is evidence to show that women and girls are majority victims. Uira ni uronania ati atumia nio mahahamagwo muno kimwiri. Mabũrũri maria magiturero they have mandatory sentences but leave it to courts for higher number of years. Yeni igoti ni riagire gutua mundu agire kuoha ihinda rigana atia ti bunge ti watho wa bunge wagirire kuga. Sexual offences sentences should be victim based. Okay. Hau mwena ri MC ya Murang'a ri ni maracenjia tu maundu twa mithiire yao maruga mari ceraga Kenya muno gukira guthie Ruraya. Which I agree. Tondu ni merega Ruraya makira mokwaria mathie kuo makira kuiguana mari Malaysia magikora ku gutie githungu muthire kundu mwero mwearia muraria mwariria githungu makega mundu akwaria nake tondu ku gutire githungu na umete nja wa Kenya ri no waririe githungu kana githweri githe tiguo ungiuma nja wa Kenya ni kaundu kega. Haya riu marauga atiriri matongoretio ni MCA wa Muguru Moses ni maconokire muno Moses Mushiri ni gwaroiga tondu mathire Malaysia magicemania na kindu gitagwo language barrier. Ni mutiraiguana Riu marauga kaba magicerage Kenya ari kuo. That is good. Handu aguthiaga Ruraya rutari na ruthiomi rwanyu kana ruthiomi. Uthai imagine muthire kundu ate kwanja mathite gwika atia Malaysia. Ona niguo ni matwire ka mari gwetha ndege ria yorire. Mathite Malaysia gwika atia MC ya Murang'a mari gwetha ndege Malaysia no ene tokohe kaundu no igwa mathire ku magikiranira maragio wenyewe kwa wenyewe Gikuyu. Witathoma page 4 how the hanini page 4 how the page 4 plan to deploy police officers to Haiti still on. Ruto assures America. President William Ruto ni erete America atiriri mubango wa thirikari gutuma maabitha a borithi kuria bururi-ini wa Haiti mucii munene wa witwa Port-au-Prince uri oho hau rugongo ri ni abunge Azimio marera minister wa gima wa mwiri etagwo atia na Khumicha atige wira na principal secretary wake Mary Muthoni marieri matige wira tondu maremetwo kugiria mugomo wa madagitari ni madagitari ni magomu makwanja marajagiria hwa itha cio tuko riu tha icio ngahati bata wa rwaro thie thibitari ya muingi ndugukora mundu minister ni arabati akorwo aritie nao ni amahe kahinda karaihu muno ni mahe madagitari ni mahe thirikari hinda iraihu njoroge twari yama riu marauga ni marakinyire muico na riu ni magomu riu minister na PS wake ri nike maragika wabici akwa gutikire dagitari
page 10 page 5 rugama nĩ horo wa arimũ nĩ marakaya na kugerera rũhonge rwa ũrutani kũratuĩka atĩ kũrĩa arimũ maradisavĩte mũno kũheo promotion na matinaheo rĩu arimũ makaiga amwe nĩ maraigua me demoralized kai promotion ici cigĩkagwo na njĩra ihana tondũ some teachers have stagnated for years no kwa arimũ gwĩ siasa mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ autonomy yothe korwo na TSC ndio ndũngĩka hinya mũingĩ ũkoragwo na TSC na no igua nĩ kwarĩ na mĩbango ya thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo yambe tunye TSC hinya ũyũ mũingĩ wa gwĩka maũndũ mothe tondũ na discretion ya kuga atĩrĩrĩ Kamau nĩ egũpromotwo Kamau athomeire P1 na gĩcoka gĩthiĩ university ya ika degree acokete nĩ athomithĩtie makĩria ya mĩaka 10 no endana promotwo Nanyita hii? Ndaigua horo ucio niki NHIF irenda gute mugunda NHIF ne already kuratuka ka mugunda ka eka 10 ka multi-billion ka mugunda ke haria Karen 10 acre piece of land in Karen to a group claiming ownership of the property hena andu marauga ni kwao ti kwa NHIF okay iru hau no igwe hathie iru hau ne hathie mugunda wa 1.4 billion kama page 10 wa gĩthĩnji tukatũgũtũra na thĩna ũrĩ nginya rĩwe Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua ararũmĩrĩra makinya marĩa marũmĩrĩirwo nĩ President William Ruto deputy nĩguo ngathĩti ĩroiga na njĩra ya ũtana gwĩta ũtana wa Gachagua nĩ mũtana mũno Njoroge andũ hothe arathiĩ na aratiga aigĩrĩra kĩndũ ta rĩu ararĩ Embu na Laikipia na nĩ araheanire mbeca nyingĩ mũno cia gwaka macukuru na makanitha ta rĩu nĩ ararutire ciringi milioni 27 cia gwaka cukuru na kanitha cukuru ũretwo Munyaka Secondary School ngathĩti ndĩrauga ĩkũ no Deputy President nĩ aramanĩire ciringi milioni 10 nĩguo aracoka aramera atĩrĩrĩ he ingĩ 5 ekũneana cia kũrĩkia dining hall wona marĩkia kũgita-rĩ mamwĩtie mbeca icio ingĩ nĩ ũndũ rĩu wa nyũmba ya gitu he mawĩra mangĩ kĩrutagĩrwo na gĩkĩrwo nginya to gypsum kidogo cukuru wa Goveti-rĩ na uguarau na ciringi milioni 5 for renovation aracoka rera mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ethe cukuru gwake iria cikũgunĩka na ciringi milioni 6 tũ hamwe Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua kĩondo gĩake ti gĩthiru kĩrĩo kĩndũ arathi arera cukuru wa St Mary's Mwenje aramana milioni cigana 5 aracoka aratonya cukuru wĩ harĩa Ng'arua naguo arauna milioni 3 rĩu rĩ nĩ ũrakoretwo agĩthiĩ macinani tondũ rĩu nĩ arathiĩ macinani biũ rĩ kwa andũ maigĩte nĩ ona ingĩratho ndingĩehera mũna wa Gachagua some of the lieutenants who have publicly registered their political allegiance to the DP and vowed to take a bullet for him include MPs Kimani Ichung'wah of Kikuyu, Joyfrey Roko of Mbeere North, Eric Wamombi of Mathira, Betty Maina of Murang'a, and Anne Muratha of Kiambu. Others are Senator John Medho of Nyandarua, Mutahi Kahiga, Governor. Dariko Governor. Wahome wa Matinga of Nyeri, Karongo wa Thang'wa, Kiambu, John Kenywa, Laikipia, kati ya wengine. Riu nani reke thome ma-governors. Yes. Ma-governors aria moigĩte matingiuma harĩ Gachagua. Yes. Deputy President. Twina governors Cecily Barire wa kũrĩa Embu. Twina governor Mutahi Kahiga wa kũrĩa Nyeri. Na twina governor Joshua Irungu wa kũrĩa Laikipia. Na harĩ o governor ũngĩ matanekĩra. Governor ũngĩ matanekĩra. Harĩ o governor ũngĩ mataneka atĩa? Matanekĩra. Mwandĩki atanekĩra. Niwe governor ũcio nĩ ũrĩkũ? Lieutenants are Deputy President Rigathi wa Gachagua mwena wa ma-governors. Hena Cecily Barire wa kaunti ĩrĩkũ? Ũcio nĩ wa Embu. Hena governor Mutahi wa Kahiga. Ũcio nĩ wa Nyeri. Hena governor Joshua Irungu. Ũcio nĩ wa Laikipia. Na harĩ governor ũngĩ. Harĩ governor ũngĩ. Aya matarekĩra. Nĩwamenya nĩ ũrĩkũ? Njĩra.
wa maithori nduri ruthiomi kari wa ruthiomi na hakiro kingi ndona hau ndona atiriri Rigathi wa Gachagua ri ni acenjetie ciaca ciake ngathĩti gwenda niho nguthomaga hindi uranjuria horo wa governor Gachagua ri wa mbere ni areganite na riri no horo wa Ruto na Raila kugeithania but now he has kept his cards close to his chest dararia daraiga kana ni aretikania no horo cio kana ndaretikania tondu riri na ni gikuyu woigire mweri uri nja ni wiroragirwo na ndaiga na ndothoma atiriri Rigathi wa Gachagua ri ni anjia kuona riu ni anjia kurona kumwe ni ekatia ni ekatiriri kadi yake amiga hakuhi na githuri na uranaiga kana ni ara accept Raila Odinga na Ruto kugeithania kana rugutiri mundu uwi na tumuhe gitio na when people do not know your next move yes riu ni araruta ira mwega Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua turikie na page 12 kuma bara ya njohi ya jiari ni kuhingetwa makiria ma cienderio cia njohi 3,000 kuria kwendagio njohi giko njohi thumu na ndawa cia kurebia thirikari hurite andu acio muno ndawa cia kurebia na njohi thumu icio itikwendio Kenya mundu kwenda kwendia njohi njoru ri ni athi bururi ungi page 14 turikie biu no turihutia sports hani page ya mwisho ni horo wa urimi ino na gukora kipia tene andu moyo kuia na ng'ombe riu ni majetie ni mahemberio horo wa kurima Ndiaroria minister wa interior ni uri areka arateithiriria arimi riri arateithiriria nduriri cikara na kuria riri guthomithia ciana nigetha ciana cigithomithio cie thukuru ri cionithio ati to nginya muiye mahiu tariu monetio atiriri kuria rekipia no marime avocado na mature mbeca bica no rona haha ni ya muthuri wetagwo Peter Ngugi wa itura ria Matuiku gaka ni kahasi kurima muno Peter Ngugi na kuratuka ni mubango kana mutaratara uretwo Laikipia Nature Conservancy marteithiriirio makiria ma micii 200 mahota kuonaga kindu riu marathi makihagwo miti ino mingurwa ya matunda mahande na ni marathukuma mbeca wega njoroge tiga itunda riri rataxwo ri na ni abunga mahitukirie ri tuthie sports Arsenal ena ni timu ya Arsenal gani kali ru ni hedi ndikuga ni gani kali kati ya Man U na Arsenal no ru mashabiki ma Arsenal ni akenu na makenete ndu wa maundu matatu marahanikire wiki ino muthenya wa Saturday utukuri Arsenal ni athakana timu to Brentford makihota Brentford na bao 2-1 haya muthenya wa Sunday magikara itini ciao mategukiriria kindu gitagwo kugatha ni ndamona kukaza kamba Man City githaka na Liverpool ni ndonire mubira ucio hindi ya mucio ucio wathirire draw ya 1-1 ri yaminire Arsenal kahinda ga wiki ngigire gukorwo i top ina bemwe neguo ligi ni ya Ngeretha iyo ri ni marathaka mubira wa second round wa second round of 16 wa Champions League kaire ni kamia kai 14 matire makira gikiro kio gya kweta final matire makinya kweta final na riu ni makirete riu no ria kurerwo ndo Arsenal maraiga ati this feels like real heaven kwa hivyo Arsenal ni kali ni mesawa ino ni season ya muthakio mwanake umwiru mesawa mwanake umwiru wejuire nene etagwo atia etagwo Bukayo Saka ni wako ni Mungeretha no ni ari heritage ya Africa ni ari his of African descent na nyona githaka wega muno Bukayo Saka Bukayo Saka ni nyona tari undu wa Nigeria kidogo ni muthaki mubira ma Bukayo Saka did sure by the Nigeria no ni Africa West Africa na hari ungi nake wiho muiru we hinya muinge muno uthadika thakagira timu ya Belgium uri PSG kuria Faraja etagwo Kylian Mbappe no wa South Africa asha no wa Cameroon aya no Kylian Mbappe no ru thakagira Faraja national team hari ungi etagwo atia jamba iho ima nderuta cia Bunoasi materu ritwa ria kiria jitie na mu Africa ni we materuta ma Africa we ho umwana go gwetha kamufiro kona mo ni ta mbogo kunene kare Lukaku Lukaku aciarirwo guko Democratic Republic of Congo Democratic ni yani kiria ciake roots yake cie kuu athaki ingi arero na magika wega ri
maimite ni mari African decent kabisa no tathoma likiana riri the last word thini wagarĩtie business daily ni ndeto cirario ni American educator uretwo Mavia Delores Collins arauga atiriri kaira jimia twekireire twekirwo ni jimi nigetha turikie ndona Martin tutikuongerera undu yo ni tukurikia nakio mwira uri tathikiriria uria turerwo ni muthomi wa kuma America. Success doesn't come to you, you go to it. Success doesn't come to you, you go to it. Rito ni rito dikuritho ngejuge Maria Collins Marva Collins at success doesn't come to you, you go to it. Thank you. Jetekeria tu ndiari umegoda ni thaa imwe na nuthu tuna Martin Kamau wa Farmhold na ni thaa ria igeretwo gukorwo na mundu gwitwo ndagitari Geshoa Boy clinical officer tukirora horo wa ruo Rwanda aikonda kwetiria udeke you haven't lakini success does not if success doesn't come to you go to it you go to it na Arsenal ndio kali kabisa yeah Arsenal ndio kali for now. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Hamwe na wakamaki